ria uria wari minister wa Iganda Peter Munya, governor wa kaunti ya Laikipia Derito Muriithi hamwe na atongoria angĩ mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka mũhĩtũku ria kweruhia mwihoko wa gucokereria gwa kĩganda kĩa mountex kiria kaunti ĩno yetiagira miaka-inĩ ya 70. Mwezi moja na nusu hivi we should be doing a ground breaking ya hii kiwanda na another 1.5 months, 1 month, 1.5. Tukichelewa sana kwa sababu watu yale yako mbele 2 months, lazima tuwe president anakuja kuweka jiwe la msingi kwa factory mountex. Arimi kuma kaunti ya Laikipia na kaunti iria iriganĩtie makĩũrio mambĩrĩrie kuhanda baba nĩguo wona kĩganda gĩkĩ kĩa Ngora kĩariũka makorwo marĩa mbere kugunĩka. So kwa wakulima tayari sio lazima tungoje, hiyo sasa ni tuanze in this whole area, in Kieni, in Laikipia, all the way into Meru, all the way into Tharaka Nithi, sehemu ambazo tunaweza kukuza pamba, tuanze kukuza hiyo pamba. Tondu rĩera rĩa gũkũ gwitũ rĩtingĩhota gũkũrio kahũa na majani rĩ, tũgũkũria baba tũthondeke nyamũ ciĩtagwo njinarĩ nĩgetha imwana citũ na andũ aitũ mone handũ marĩthiaga makona ũboco. No na thutha wa thirikari ya kaunti ya Laikipia kuheana mũgũnda wa eka 52 gũtirĩ makinya manene makinyũkĩtio ma kwambĩrĩria waki wa kĩganda gĩkĩ. Tulitoa kiwanja ingine ambayo iko katika sehemu ya Kabiro na timu ya wizara ya viwanda ikakuwa sasa imepewa ile idhini ya kwanza kujitayarisha ili ya kwamba ile kiwanda ya mountex iweze kufuka pale. Na riu atongoria kaunti ya Laikipia marehoka ũndũ ũyũ nĩ ũgũcenjia nĩguo taũni ya Nanyuki ĩgĩkũngũĩra mĩaka 100 mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ, aikari makorwo na maũndũ maingĩ ma gwĩtĩĩra. Wafanye hima ili kwamba wakati tunapokuja kusherehekea ile miaka 100, pande hii tunazidua reli, pande nyingine mountex inaanza kuguruma, ili kwa sababu itatoa nafasi ya ajira kwa vijana wetu na akina mama na akina baba. Kĩganda kĩa mountex kĩahingirwo miaka ya 90 kumana na mathirĩ marĩa matumirio na mũgũnda ũrĩa gĩakĩtwo wendio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. So that